Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV ni gitagwo mutungatiri Bethi wa John. Maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi 103 verses 2 and verses 3 maugaga atiriri: ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukanariganirwo ni wega ono omwe wa maria anagwika. Ariwe ukuhagira waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe ukuhonagia. Nikio ndiragwitira mahoya maitu ma monthly prayers maria magakorwo kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Jathaini Church, maria magakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kuri mweri imwe mweri wa gatano mwaka uyu wa 2026 kwambiriria thinashara cia rucine. Karibuni sana. Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio Mũrata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano, cihanda wega thaa 4 cia rucine oro nginyagia thaa 6 cia miaraho, ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma uriku-ini wa ngoro citu twi hamwe. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri: nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutuhiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara sana matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona
tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio, nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe.
kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmbawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ
ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
nacio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Wakikana muoyo udwecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki.
we niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Watũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe ngũtũrĩra na niwe ngũtũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani, twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono, twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia, twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ, Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ, Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩagitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩatherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku, tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia, neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ,
aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini, aria thurite no kamuna no gatwe itugi me guoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madamaiga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake, akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku, aria manyitagirira wira uyu kibetha na kimahoya niaku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we niwe moi, maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuko ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micii-ini na aria mari mathibitari-ini, aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo, aria maranyarirwo ni shaitani. Jehova Jire, ndaria thakame iria iraitikire mutharaba-ini. Ndwari na milimu iria inyitite andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu. Ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku. Ni uri hinya muingi, ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo. Ti theru we wi Ngai, ti theru we wi muriithi mwega. Ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga. Ni ndagutugiria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu, we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. Ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited. Ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church. Uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riua. Riu uhunjagia umite kaburi ni we muthamaki. Riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo. Jesu kigongona kia ma no kihanda kanitha mutheru moko-ini ma atumwo. No kiuga gitina-ini gia atumwo na nabii ni ho horo riumaga na ni ho rionekaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church. Ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii. Ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki. Theophilus Media Limited moko-ini maku. Ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini iria iruthireirio ni thi ino yothe na iruthireirio ni andu aku. Tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matu-ini, na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi ino ria tari ino ria hana. Ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu. Naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki, na niguo ndetiria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Aria mohetwo ni mohorwo, aria maranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya, ona aria maratangika Ngai kigongona kia ma ni wa maririkana. Aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe, aria maharaganitio Jehova ni tukumacokaniriria. Moko maku ni mega na ni matheru, guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru. Ni kuui kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe. Ni thengio Ngai. Ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo, macokerie Mwathani. Ni kuri andu mari na mathiri manene turihire mathiri muriithi mwega, ni tondu we niwe Ngai witu. Tuhotanire Ngai kigongona kia ma. Ndukareke tunwo thimo ni Akalidei na Humenayo ona andu aria matuthuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndanegera na ciana citu moko-ini maku Mwathani. Saitani ni aciihitiire cianake na cia iritu me moko-ini maku. Twamathara ugwati-ini munene wa gikuo, twamathara ugwati-ini munene wa kuninirwo wanake wao na uiritu wao,
twamatigithukania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai, marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani, tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mambite na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akehotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na nĩakahe mundu na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana
mwĩrirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra, mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Mwathani na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Ngai amũrathime mũno. Rũcinĩ ndinahota kũingĩra, nĩ tũragĩire na mahoya mariĩ mũno na andũ tũrahoyaga nao ũtukũ, na tũrahoya na andũ me mathibitarĩ matiganĩte. Mathaa mathiĩ mũno na ndekora ndĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ gũkĩra, na rĩu ndakiuga no wega kũrĩkagĩrĩria kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 11:30, na ndikwendaga kwaga kũingĩra rũcinĩ. No ira andũ nĩ marahũrire thimũ ingĩ mũno, angĩ maranjĩraga andũ ao maraingĩra theater, angĩ maranjĩraga andũ ao me ICU menao hau tũkahoya nao, angĩ maranjĩra. Nĩ ndĩrahoire na andũ aingĩ ira ũtukũ, na tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ti kũhoera hoyagĩra andũ, nĩ kũhoya tũhoyaga hamwe nao, tũkanyitanĩra mahoya nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Rĩu ngũrĩkagia kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 11:30 na ndakĩra Ngai nĩ thengio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli 13 na harĩa mũraini wa 17. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ hinya nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra, na nĩ thengio nĩ gũtũhe ũtungata. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeiga moko-inĩ maku, Ngai, kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra ũrathime kĩgongona gĩkĩ, ngĩgũthaitha ũrathime kĩgongona gĩkĩ, na ngĩgũthaitha ũrathime andũ othe arĩa marĩ online, arĩa othe maranjĩrorera. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Rathima bũrũri witũ wa Kenya. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Twĩiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, twĩiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ ritũ rĩa Ezekieli 13, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũraini wa 17. Reke Roho Mũtheru wa Ngai atũrute arĩwe. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene Roho Mũtheru, tondũ nĩwe twatigĩirwo wĩ ta mũtũteithia na wĩ mũrutani mũnene wa ũhoro. Twĩiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrute na ũtũthomithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
tukabata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciora tuona rĩngĩ tene na tene. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkindagĩria, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwetagĩrĩra, ona nĩ wega nĩ tondũ no mũmagĩrĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũigue kiugo kĩa mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete, na tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũkwaria mũgambo wa Ngai witũ. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani? Niĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ mwathani, ndatinda kũrĩa itũũra rĩa mĩena ya Naikuru Girigiri na kũu, na no twagĩtinda wega na thayũ wa mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa ũmenyereri wake, na nĩkĩo ngũkwĩraga rũcinĩ ndinahota kũingĩra tondũ ima haha thimũ nĩ iraingĩhire mũno, na ndũngĩaga kũhoera andũ mũndũ aigĩte nĩ mũrwaru, na nĩ kũrĩ andũ ndũrĩte na thimũ ciao ciĩ pending. Mũtigakue ngoro na mũtikae kũnoga tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ gũkirĩrĩria gwaku nĩ igongona, no andũ arĩa matakiragĩrĩria nĩ ũgwati. Ũguo kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, mathĩna ma thĩ ĩno. Ngai witũ amũrathime, na ngwĩciria nĩ twakĩiganĩra. Rũcinĩ nĩ ngwendete mũno kũingĩra, no rĩu ndageria gwa kĩrema na nĩ ngĩkomire mũno, na no njereirwo nĩ kũrĩa ngũthiaga. Mwathani arogocwo. Tandĩka hau na capital letter igĩcambanio. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa tũraririe ira, nĩ ndĩrakorire andũ aingĩ mũno nĩ mataũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ndĩraririe ira wa thimũ, no ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa gĩcambanio. Bwana asifiwe sana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ kana we nĩ ũrĩ wacambio nĩ mũndũ. Na gĩcambanio gĩtwaranaga na njukũ, na gĩcambanio gĩũkaga mũndũ agĩgũcambĩrĩria, agĩgũcukanĩrĩra nĩgetha gũthũkĩrie rĩtwa harĩ arata aku na harĩ mũrata waku. Tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ wanoka kũnjambĩrĩria kũrĩ inyuĩ na mũtiaiguire, na mũndũ ta ũcio kũmũ entertain nĩ kũ entertain ũthamaki wa nduma,
na ndenda tucoke thiini wa maandiko thiini wa ibuku ria Ezekieli tutikwamba guthoma 17 twambe tuingire thiini wa raini ya 19 reference ya ibuku ria Ezekieli 13 nigetha ona ni ukunyitithania na haria turakinyetie ni ukuigua. Ezekieli 13 raini ya 19 na unjire atiriri kana we ni uri wacambio ni mundu kana ni uri waigĩrĩrwo kĩgenyo na igenyo iria cikuo ikoragwo ihana ma na ni munjambĩtie kũrĩ andũ akwa muhetwo nduhi cia cairi ya kaihũri. Ni munjambĩtie kũrĩ andũ akwa muhetwo nduhi cia cairi ya kaihũri na cienyũ cia mĩgate na mũkoragithia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũragwo na mũkahonokia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtũũra muoyo. Ngai ameni. Mũgeka ũguo nĩ kũhenia andũ akwa arĩa maiguaga ũhoro wanyu wa maheni. Tuthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nawe na hau niho tukinyĩte. Na nĩ mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa muhetwo nduhi cia cairi ya kaihũri. Nduhi-rĩ nĩ nduhi ya igongona. Kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩenda gwatũra andũ kanitha nĩ ũndũ wa nduhi ĩno. Nduhi ĩrũgamagĩrĩra igongona na nĩ igongona nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mĩhothi ya kwĩyendera na nĩ magongona marĩa marutagwo. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩenda kũgaya kanitha ona online teno magayaga kanitha nĩ tondũ wa nduhi. No rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũcambĩtie andũ a Ngai muhetwo nduhi cia cairi ya kaihũri. Muheo wa nduhi-rĩ na muheani-rĩ nũ mwega? Inyuothe mũhĩngwo na mũhĩngani mũrĩ a Jehanamu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ na nĩ mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa muhetwo nduhi cia cairi ya kaihũri. Nigetha ũcambie mũndũ ũgũragĩrwo cai na indathi kana ũgekĩrĩrwo thimũ bundles. Nigetha ũcambie mũndũ nĩ ũheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana ũgekĩrĩrwo ngari maguta kana ũkaheo tigiti nigetha umagare ũthiĩ ũkaheane ndeto wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nigetha ũcambie mũndũ. Ithuĩ nĩ tũcambithĩtie Ngai witũ tukamũcambithia kũrĩ kĩrĩndĩ gĩake ariũ na arĩ ithe witũ tũhetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ tũcambĩtie Ngai witũ na nĩmĩ citũ na tũgacambia ndungata cia Ngai tũhetwo nduhi. Na nduhi ĩrĩa tũhetwo-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ nduhi cia cairi ya kaihũri. Ũguo nĩ kanyamũ kanini mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ we no ũhunjie ũhoro wa Judasi, no ũhunjie ũhoro wa Judasi kwendia Mwathani, no ũtume mũndũ ũthũ torĩa Judasi atumirwo nĩ atũmwo. Ona ũmũthĩ ũyũ ona gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtwo Judasi Mũisikariota tondũ onekaga ahana thũ ya kiugo kana arĩ thũ ya ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndeto irĩkũ ũrĩ waheana ũihũrĩirwo nduhi cia kaihũri, kanyamũ kanini mũno? Nĩ ndeto irĩkũ icio ũrĩ waheana? Nĩ ndeto irĩkũ icio ũrĩ wa entertain kũigua na matũ maku? Twĩ maandĩko-inĩ na ngwĩraga o kiugo gĩkoragwo na ihinda rĩakĩo. Na tuthomete Ezekieli yothe thikũ 13 na twĩ raini ya 19 no twamba kũrũga 17 na 18 nigetha ũmũthĩ twarie ũhoro wa njambanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ wacambio ũkaigua ũru mũno. Na nĩ ũĩ mũndũ nĩ harĩ rĩrĩ
nĩ harĩ tũkurubu tũthondekagwo twa njambanio, tũkurubu tũthondekagwo twa kũhũra wĩra wa Ngai, na niĩ ndirĩ ndathondeka ngurubu ona ĩmwe, ndirĩ ndathondeka, no nĩ kũrĩ ngurubu ithondekagwo cia njambanio cia kũhũra tu wĩra wa Ngai, nyingĩ itikoragwo ci cia kũhunjia, nyingĩ ikoragwo ci cia gwetha mbeca. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũkuona ngurubu nyingĩ cia ũthoni, cia pre-wedding, cia hunjia, cia kwĩyethera andũ, maũndũ ta macio, no tũtirĩ ho ngurubu-inĩ icio. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhoro wa njambanio, ta njĩra nĩ atĩa ũrĩ wacambania we, kana nĩ atĩa ũrĩ wacambio. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa ũrĩ wacambithia wĩra wa Ngai, nĩ atĩa ũrĩ wahũrithia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ona mweri na nuthu ti mũthiru, mweri na nuthu ti mũthiru, tũcambĩtio nĩ mũndũ mũno na nyũmba yakwa mũno wa itũũra ritũ kũrĩa Mũnjeme. Njambanio ndũrũ, na nĩ mũndũ mũnyinyi. Ngai akĩmũhũra ihũra iritũ mũno rĩa kũmwehereria mwana wake, mwana mũnene, na ndamwĩrire ũhoro ũcio. Ngĩigua ruo mũno, ngĩigua thĩna mũnene mũno. Njambanio irehaga kĩ? Nĩ irehaga rũthũũro na ikarehe gĩkuũ, na nĩ irehaga njatũkano. Ta njĩra we mũndũ ũrĩ wacambia, mũndũ wa Ngai, ũkamũcambia biũ na ndũmũĩ wega, ona ndũrĩ wĩra wake ũngĩheana. He hĩndĩ ĩmwe nderire ahunjia akwa, mũhonokio wakwa ti wa kũrangĩrwo, atĩ ngĩka mũtumia counseling anga chairman aikare hau, church ĩyo ndaikare hau, anga bishop ndakagwe, kadĩ wa kĩbaba. Wana ũngĩ ndirutaga wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ nĩ hegũka mũirĩtu arute nguo, rĩu atĩnangagĩrwo. Mwene wĩra aremwo nĩ kũũrangĩra rĩ, we ũngĩhota atĩa? Ingĩremwo nĩ kwĩrangĩra rĩ, ũngĩhota atĩa kũnangĩra? Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ megũgũcambia kana ũrĩa andũ mekuga. Menya ũrĩa ngoro yaku ĩtanĩtio na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ gũkũ nĩ gũkaga andũ kuma mabũrũri ma nanja, nangĩ ngama-host, nangĩ ndima-host, nangĩ tũkonanĩra wabici. Ũgakoraga twarithie, tũrũmũranire, tũkenanĩire. Bwana asifiwe sana. O nĩo mangĩruta ũira wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. No mũndũ wĩna nja, mũndũ ũrona maitho nĩ matuaga cira na nĩ mateagĩra andũ maũthĩ, na ndĩrakwĩrire ndũngĩnyararĩrwo gũtĩra andũ maũthĩ, tondũ we tiwe Ngai. Ngai aigire aroraga ngoro, na kiugo kĩu nĩ kĩraritũhĩire andũ amwe mũno, tondũ nĩ ndĩroririo kĩũria kĩu atĩ niĩ nĩ ndamaka. Ndũngĩtuĩrwo nĩ gũtĩra andũ maũthĩ. Njambanio ta njĩra nĩ atĩ ũrĩ wacambio, na nĩ atĩ ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njambanio cia ma na cia maheni. Nĩguo mamake Alex, nĩ kũrĩ mũndũ ũtendaga kwĩrwo ma, augaga no njambanio. Ũguo nĩguo kũrĩ Susan. Niĩ nĩndĩ ndacambio
na ciarĩ igenyo na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩgenyo. Amen. Ndũkamake. Nĩguo aithĩra njambanio nĩ maita merĩ, ciama na cia maheni. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, njambanio ciama nĩ irĩkũ? Njambanio ciama na cia maheni. Njambanio ciama nĩ irĩkũ? Na njambanio cia maheni nĩ irĩkũ? Kageria define hau ũguo. Mũnjerethere ona niĩ nyite. Aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Lucy Muthama. Amen. God heal our heart for the sake of your calling. Twathoma rĩrĩ Ezekiel 13:19 atĩ mũrimũ njambĩtie kũrĩ andũ akwa mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na tũtirĩ ngarari-inĩ. Atĩ niĩ ta last year nĩ ndacambio wega biũ ona kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Na ũcio nĩ Julia. Ciama nĩ like mũthamaki arerwo but hataki kuamini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njambanio ciama na cia maheni. Gũtirĩ njambanio ciama. Manima na maĩrũgamagĩrĩra ma. Na ũngĩrwo ma, werwo ma. Ĩyo ti njambanio. Gũcambania gũtwaranaga na kũigĩrĩrwo igenyo. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa nĩ mũnjambĩtie. Nĩ maandĩko maroiga kũrĩ andũ akwa. Ndĩraria ũhoro wa njambanio. Nĩ mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa. Mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri na cia cienyũ cia mũgate, na mũkoragithia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũragwo. Nĩ ndũigana mũragĩirwo ngoro wĩra-inĩ ũyũ nĩ gũcambio. Ĩĩ ũĩ ũngĩcambia ũndũ ũtekĩte kana wĩra nĩ wĩkĩte ũndũ ũtekĩte, ndũkoragwo na guilty conscience. Ndũkoragwo na ũritũ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo kũna wĩmwĩte ũthamaki-inĩ, ũngĩigĩrĩrwo kĩgenyo, ũngĩcambio, ĩyo nĩ diet. Kaĩ diet ya ũhonokio tarĩ kĩ? Ti kwĩrwo ma. Diet ya ũhonokio nĩ gũcambio, nĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Ĩyo nĩ diet. Ĩyo nĩ balance diet. Na mũndũ ũrakĩrĩa balance diet rĩ, nĩ akĩroraga kwa ciako. Ũngĩũka ũnjĩre ũhoro wa marĩ na ũigĩrĩre evidence ya haha gwĩkwo nĩ ma nĩguo. Bwana asifiwe sana. Tũkwĩ hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩtwo mũno ngĩrwo na gĩthirĩrĩ ciana nyingĩ ngiuga tondũ ndirĩ thata. Niĩ nĩ njiaraga niĩ Ngai nĩ andathimĩte na matumbĩ me muoyo, ti matumbĩ makuũ. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gũcambio kana nĩ kwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Heanaga ũhoro na niĩ. Ndikũheana na mũndũ. Ta wĩrwo we nĩ ũrĩ ciana inya. Atĩ aranjambagia nĩ ndĩ ciana inya. Nĩ gũcambio kana nĩ ũhoro wa ma wario. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ
turaroje turana ta mundu gunaere ni mucene piu kwanja ya fiu twaragia tugatheka ekore Spain. Very true. Madangiuka Kenya njage kumugira airport kwanja ndinde hau njetereire na kibao kiria kiandikitwo ewe ti mugeni guku ni akumenya njira na gutiri mundu wamukagira andu ake na aria manoka moko-ini makwa ni moi tondu aria moimaga diaspora were no uriuka kunjetha na no ndigutiriti wega ndeke andu mari uria mekwenda kwaria wacha watu waongee. Ungehewa uhoro uria wi wa ma wewe wirugaga mbere ya ndarama itikira tondu ikinya nithio ikinya nikio ndugaga mbere ya ndarama mundu ikinya netagirira rhythm urakiruga mbere ya ndarama ni rhythm iriku yoneka nigetha uine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tajiragia atĩrĩrĩ harĩa arutwo erĩ mathiaga Emau na mũnjĩrĩra rĩu nao magĩthiĩ makĩaragia atĩrĩrĩ nĩ ũrakĩiguire ũrĩa Jerusalemu kũrekĩkire makiumĩrĩrwo nĩ mũthuri nake agĩthikĩrĩria. Icio ciarĩ njuku kana warĩ ũhoro wa ma? Atĩ kũrathiĩ atĩa? Mwanake wĩho rĩ ũrarĩ mũhunjia rĩ aroragirwo harĩa kamũgũnda-inĩ ga Gethsemane rĩ nĩ kamũgũnda-inĩ ga kwĩmenya tondu aroragirwo hau Gethsemane. Na ndakwĩra thutha wa thikũ icio thutha wa thikũ ngũkuonia arariũka. Ucio nĩ ũhoro wa makana njuku kana jambanio. Mwathani akĩmathikĩrĩria nginya makĩmũhũkĩra makĩmũria mũthuri ko tũire Jerusalemu we wiki ndũiguĩte maũndũ macio kana wiki we? No Jesu ndaremirwo nĩ gwatũra mũgate, ndaremirwo nĩ kũ break the bread, but the time ĩrĩa abreakire the bread othe makĩhingũka maitho makiuga ona mũthuri ũyũ na tondu ona akĩhori nĩ wa magegania tũkire nake na ndanatwĩra we nĩwe mwathani tiga kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Luka 24 verse 15 iroiga atĩrĩrĩ nĩ gũgĩkinya atĩrĩ rĩrĩa materetanagia makoranagia ũhoro rĩ Jesu we mwene akĩmathengerera agĩtwarana nao. Icio ciarĩ njuku kana ciarĩ njambanio? Warĩ ũhoro wa ma kana warĩ ũhoro wa maheni kana warĩ kĩgenyo? No maitho mao makĩgirio kũmũmenya nake akĩmoria atĩrĩ nĩ mohoro marĩkũ maya mũraria mũgĩthiĩ? By the way gĩkĩ kĩarĩ kĩgeranio nao makĩrũgama matukĩte mothiũ gũtuka ũthiũ rĩ nĩ kũrakario nĩ mũthuri ũyũ kũrĩ bataraigua mwathani nĩ arakuire. Ona kwa marĩ na kĩboko aya rĩ mangĩonire Jesu ũcio tarĩwe Judas ũrĩa watũmire mwathani ambũ mangĩahũrĩte mũthuri ũyũ iboko kwa marĩ andũ a mbara. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wende tũirie mũthia mũkĩaragia na mũru naguo rĩ nĩ njambanio kana nĩ ũhoro wa ma? Ũhoro wa ma nĩ ũrĩkũ? Njambanio nĩ irĩkũ? Nĩtwaragĩrĩria ũhoro wa thamaki ũrĩa twaragĩrĩria ũhoro wa mũndũ. Ĩndĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩkoma na nĩkĩo ndamũrire ũhoro wa gaka nĩ kanyũmba matendete kũmenya we ũhana atĩa magũkinyagĩra nginya ũtukũ na mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ nĩũririkane ibuku rĩrĩ twambĩrĩirie tũkiuga nĩ rĩa ũmũndũ, mũndũ amenye ũmũndũ wake ũrĩa ũkũraihanagĩrĩria na Ngai na ũrĩa ũgũkuhanagĩrĩria na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ĩno nĩ nderetie ũmũthĩ na nĩ njega.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikĩrĩria ũigue. Andũ aya matwaranaga magĩthiĩ mao. Arutwo aya Mwathani. Mũndũ ũyũ akĩmũria, Kĩrioba agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we? Kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kuo matukũ maya. Kotarĩ na cai wa ihinda rĩrĩ we? Haujakunywa chai ya Gethsemane pale? Bwana asifiwe sana. Nake akĩmũria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, taigua atĩrĩ, maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi ũrĩa ũrarĩ mũnabii. Kathikĩrĩria ũnjĩre kana nĩ njambanio kana nĩ ũhoro wa ma. Wĩna ũhoti ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga, ona ciugo iria aroigaga, akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe. Icio nĩ njambanio kana nĩ ũhoro wa ma. Waheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma-rĩ, we wĩ wa kanua rĩ, ndwĩtĩkĩre wĩ wa kanua tondũ wa ndĩ wa kanua tondũ ndĩ mũhunjia na ndihunjagia na moko. Kujagia na kanua. Bwana asifiwe sana. Waheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wa wathe waku-rĩ, ũrarakario nĩkĩ? Mũngĩigĩrĩrwo kĩgerio akorwo tiguo-rĩ, ũramakio nĩkĩ? Ndakwĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo diet. Kwa nini unasituliwa na diet? Mbona ugojike kwa siako wenye mdomo wakiwa na mdomo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩmũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa, mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri. Na cia cienyũ cia mũgate, na mũkoragithia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũũragwo, na mũkahonokia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtũũra muoyo. Mũgeka ũguo nĩ kũhenia andũ akwa arĩa maiguaga ũhoro wanyu wa maheni. Mwathani Jesũ Kristo arogocwo. Tareke tũcokio ibuku-inĩ rĩu rĩa Luka. Nĩ mũrute ũndũ. Tacokia laini-inĩ ĩyo, ima laini ya cigana 10. Nĩ mũthomithie. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Uma laini ya kaigana ya tũgũthomete ya mbere. Ndanyita. Atĩ kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we? Kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we? Kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo. Andũ aya marenda kũhe mũthuri ũyũ ũhoro, no nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai aregire gũturwo nĩkĩ? Oige andũ aya nĩ maranjambia tondũ arĩ Ngai. Atĩ kaĩ ũtũire wiki Jerusalemu we? Ndũiguĩte ũndũ? Kuona atĩ ndũĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kuo matukũ maya. Nake akĩmenya nĩ ekwenjera ũhoro, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ waragia ũhoro ena ma. Andũ aya marĩ na ũira wa atĩ Mwathani nĩ ambĩte. Bwana asifiwe sana. Na
nake akĩmũria atĩrĩ, maũndũ marĩkũ? No andũ aya Ngai to wendo Ngai makĩgĩa na icokio ihoreru thĩinĩ wa thimo 15. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi. Haha ũnyite mũno, ũrĩa ũrarĩ mũnabii no nĩakuĩte, ũrĩa ũrarĩ mũnabii no nĩambĩtwo mũtharaba igũrũ, ũrĩa ũrarĩ mũnabii no nĩaraherithirio mũno nĩ anabii na araherithio nĩ athuri a kanitha na athĩnjĩri Ngai. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii ũrahonanagia, mũnabii ũrahonanagia, mũnabii ũrariũkanagia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii ũrahonanagia, ũrĩa ũrarĩ mũnabii ũrahonanagia. Ngai witũ arogocwo mũno. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii ũrahingũranaga maitho, ũrĩa ũrarĩ mũnabii ũrahonagia andũ nginya mena mangũ. Bwana asifiwe sana. Matiacabirie mũrũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii ũrahingũraga Batimayo maitho, ũrĩa wahingũrire Batimayo maitho. Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ma yaku wĩha, ũcambĩtie atĩa? No ũcambĩtio nĩkĩ? Ndũgekĩrĩrwo irio thani nĩgetha ũhũre wĩra wa Ngai. Ndũgekĩrĩrwo irio thani nĩgetha wĩganithie ũrĩa ũĩ rũgano rwa mũrata ũyũ waku. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrarĩ mũnabii. Ũnabii wake ũratũteithirie atĩa? Ũrateithirie thĩ yothe atĩa? Ũrateithirie Jerusalemu atĩa? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩyo ũnabii wake rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ arekire? Reke tũthome hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Hĩndĩ ĩyo ararĩ mũnabii rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ araũrutire? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, maũndũ ma Jesũ wa Nazarethi ũrĩa ũrarĩ mũnabii. Hĩndĩ ĩyo ararĩ mũnabii nĩ atĩ arekire? Ararĩ na ũhoti na ũhoro-inĩ wa ciĩko iria arekaga ararĩ na hinya mũingĩ. Ona ciugo iria aroigaga araciugaga mũthenya barigici akĩonagwo nĩ Ngai ona kĩrĩndĩ gĩothe ategwĩtigĩra. Tigai kũmaka. Na ithuĩ rĩ, nĩtũrerĩgĩrĩire atĩ nĩwe ũrĩa ũgakũũra Aisiraeli. Na ningĩ hamwe na ũguo wothe rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gatatũ nginya maũndũ macio mekwo. Matirĩ maretĩkia tondũ matiũĩ nĩ mũriũko. Ndehonithanĩtie thĩinĩ wao. Ningĩ atumia amwe a thiritũ witũ nĩmatũgegirie mũno, nĩmatũgegirie mũno, nĩme
nĩ agũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ na maga mwĩrĩ wake. Nĩ mokire matwĩra nĩ moimĩrĩirwo nĩ araika, nao mamera atĩ arĩ muoyo. Haleluya. Ona rĩu ũyũ arĩ o muoyo. Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ ng'ano irĩkũ ici maraheana? Githĩ ti ndeto cia ma no maracambia? Githĩ ti kwarĩrĩria mararĩrĩria thamaki wa Jesu Kristo? Na andũ amwe aitũ mathiĩ mbĩrĩra-inĩ makora ta ũguo atumia acio matwĩrire, no rĩrĩ we mwene matinamuona. Mararia makana nĩ njambanio. Nake akĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwagĩte ũũgĩ na mũtahiũhaga gwĩtĩkia na ngoro maũndũ marĩa mothe maneranwo nĩ anabii. Githĩ to mũhaka Kristo anyarirwo na maũndũ macio na acoke atonye harĩa hena riri wake? Harĩa hena riri wake nĩ ha? Githĩ ti guoko-inĩ kuoyo gwa Ithe Ngai? Haha Kristo aratonya rĩ, nĩ kũnyarirwo na mwĩrĩ na agatorania na mwĩrĩ rĩ, nĩ ha? Githĩ ti harĩa atũthaithanagĩrĩra aikarĩte ha Ithe Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno. Agĩkĩambĩrĩria na ũrĩa Musa andĩkire, ona anabii othe, akĩmataũrĩra mohoro mothe marĩa marĩ maandĩko-inĩ marĩa mamũkoniĩ we. Taigua ndeto. Haleluya. Magĩkuhĩrĩria gatũũra karĩa mathiaga nake, agĩtuĩka tarĩ kũhĩtũka arahĩtũka. Magĩkĩmũringĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, rarĩrĩra gũkũ na ithuĩ, nĩ gũkorwo nĩ gũkirie gũtuka na riũa nĩ tarĩ thũu. Nake agĩtonya ararĩrĩra nao. Nĩ ũyũ nyitaga ũgeni? Nĩ mũndũ wa gũthekerera mũndũ kana nĩ mũndũ? Haleluya. Hau nĩ tũgũtaũka wega. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa aikarire thĩ hamwe nao marĩa irio, akĩoya mũgate, akĩũrathima, akĩwenyũra, akĩmanengera, namo maitho mao makĩhingũka, makĩmũmenya, nake akĩbuĩria, makĩaga gũcoka kũmuona. Matigirwo na kiugo, mũgate nĩ kiugo. Magĩkĩũrania atĩrĩ, githĩ ngoro citũ itikũhĩahĩaga thĩinĩ witũ rĩrĩa egũtwaragĩria twĩ njĩra, hĩndĩ ĩrĩa egũtũtaũragĩra maandĩko, tondũ amarutirie kuma hĩndĩ ya Musa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Rekei tũtige gũcambia Ngai. Rekei tũtige gũcambithia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ tha nyingĩ arĩ. Jesu ũira wa ma nĩ akuĩte na nĩ ariũkĩte. Na aya nĩ maiguĩte nĩ kũrĩ atumia moima mbĩrĩra-inĩ amwe aitũ. Nĩ kũrĩ atumia moima mbĩrĩra-inĩ na nĩ kũrĩ amwe aitũ a thiritũ itũ andũ tũtangĩkararia. Mathiĩ makora noguo. Mathiĩ makora noguo kũhana na noguo gũtariĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ tũcambithĩtie mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tũnyararithĩtie mwĩrĩ wa Mwathani. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya.
nĩ mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa nĩgetha gĩcambanio kĩoneke rĩ nĩ ũhoro wa moraria kana nĩ ũhoro wa maheni. Nĩ njukũraria nĩgetha wone kaihũri ga gwĩkĩrĩrwo tũmaĩ na andũ tene rĩ nĩ matumaga ciondo na kĩamba kĩondo kĩu rĩ tata witũ erĩ tata wakwa ndĩ yakwa maimamu na kwa maidane marĩ atumi ciondo mũno nĩ gũkũra gũgĩtũmaga mũtumia ndatiga gũtuma kĩondo arĩa matumaga ona akĩaragia nĩguo mwagie nake mathaa maingĩ mũno agĩtumaga kĩondo wĩra wake we no ũrathiĩ na mbere. Ithuĩ nĩtũtiganĩirie wĩra ũrĩa wĩ witũ tũkoya ndeto cia andũ kĩũmbe na kanyamũ gaka ndĩrakwĩrire karetwo nyũmba ndĩragetire nyũmba gaka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigue thĩna kwĩra mũndũ ũrĩa kũrĩ. Na ndũkanaigue thĩna kwĩra ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke nyingĩre raini ya 17 thĩinĩ wa Ezekieli 13:17. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikĩrĩria ũigue we nawe mũrũ wa mũndũ hũkĩra airĩtu a andũ anyu, airĩtu a andũ anyu, airĩtu a mũhĩrĩga wanyu arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, thatha mohoro ma kũmarũithia. We nawe mũrũ wa mũndũ hũkĩra airĩtu a andũ anyu arĩa marathaga maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao, thatha mohoro ma kũmarũithia. Mũrũ wa mũndũ ta hũkĩra airĩtu a andũ anyu. Mohoro maya marathaga nĩ marĩkũ? Ũratuĩka nĩ maũndũ marĩa moimĩte ngoro-inĩ ciao. No ũkerwo atĩrĩrĩ we mũrũ wa mũndũ thatha mohoro ma kũmarũithia. Marũithĩrio kĩ? Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ ũmere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, he kaya karĩa matumagĩrĩra ithitũ nyunĩro inĩ cia moko marĩ na haro-ĩ, o acio mathondekagĩra andũ a mĩthemba yothe nguo cia kwĩhumba mwĩrĩ wothe kuma o mũtwe arĩa araya na arĩa akuhĩ, nĩguo mamatege maroho. Anga nĩ kũguĩma mũguĩmaga maroho ma andũ akwa nĩguo mũhonokie maroho manyu inyuĩ ene mũmatũrie muoyo. Ta wĩtaũrĩre mũgambo ũyũ ũmenye kana we nĩ kũguĩma ũguĩmaga maroho ma andũ a Ngai. Ko tuĩkĩte mũguĩmi ndũthiĩ gĩthaka ũkaguĩma nyamũ cia gĩthaka, ũtuĩkĩte mũguĩmi wa maroho ma andũ a Ngai. Na maroho manyu nĩmo mũrenda mwĩhonokie namo inyuĩ ene.
mũrenda mwĩganithie na kũrĩa na kũnyua nĩgetha maũndũ maya mothe moneke nĩ kũrĩa na kũnyua ũracaria nĩ kũrĩa na kũnyua ũramathia atĩ ũnere atĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ kaĩ aka arĩa matumagĩrĩra ithitũ nyunĩro inĩ cia moko marĩ na haroi o acio mathondekagĩra andũ a mĩthemba yothe nguo cia kwĩhumba mwĩrĩ wothe kuma o mũtwe arĩa araya na arĩa akuhĩ nĩguo mamatege maroho anga nĩ mũguĩmaga maroho ma andũ akwa nĩguo mũhonokie maroho manyu inyuĩ ene ndĩrathoma kahora nĩgetha ũnyite mũmatũrie muoyo ta njĩra kana he handũ ũreyona kana ũrona andũ angĩ ta njĩra kana he handũ ũreyona kana ũrona andũ angĩ ta njĩra kana harĩ ũndũ ũreyona ũhoro-inĩ wa kũguĩma mĩoyo ya andũ a Ngai reke tũthomere ya 19 na 20 tunyitithanie na nĩ mũnjambĩtie kũrĩ andũ akwa mũhetwo ndũhi cia cairi ya kaihũri na cia cienyũ cia mũgate na mũkoragithia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kũragithio na mũkahonokia andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtũra muoyo mũgeka ũguo nĩ kũhenia andũ akwa arĩa maiguaga ũhoro wanyu wa maheni tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩgakũhũrana na inyuĩ nĩ ũndũ wa ithitũ icio cianyu icio mũtegaga maroho ma andũ nacio ta marĩ nyoni ithitũ-rĩ nĩ tũkũhutia ũhoro wa love potion nĩ tũkũhutia ũhoro wa kũhĩngĩca andũ meciria athuri kana atumia nĩgetha mũndũ ũkagĩa kaigĩra mũcara wake hau atumia Mwathani arogocwo athuri Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩgakũhũrana na inyuĩ nĩ ũndũ wa ithitũ icio cianyu icio mũtegaga maroho ma andũ nacio ta marĩ nyoni na nĩngamahuria ndĩmarute moko-inĩ manyu namo maroho macio ndĩmahonokie o maroho macio mũtegaga ta marĩ nyoni athuri mategagwo ta nyoni na maroho maya ma ithitũ atumia mategagwo ta nyoni na maroho maya ma ithitũ no guoko kwa Ngai kũrĩa kũrũgire kũrĩ igũrũ ritũ nĩ gũtambũrũkĩte nĩgetha kũhonokia andũ aingĩ manategwo nĩ ithitũ ici na gĩthitũ kĩrĩa kĩohaga mũndũ rũme mũno nĩ gĩthitũ kĩa mũndũ mũka Ngai tũiguĩrĩre tha na gĩthitũ kĩa mũndũ mũka kĩngĩkuoha wĩ mũndũ rũme ndahotaga kwĩgarũra ũkoraga maũndũ mothe ũrarũrio kwa mũtumia ndũraririkanĩcanĩirwo na andũ ũrarithagio kanyararithio nginya your brother your sister nginya na mũciari waku tũkwamba kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthitũ kĩa mũndũ mũka nĩgetha ũmenye ũmũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũrĩkũ nĩ gĩthitũ kĩrĩkũ wanoha mũndũ ũmwe ũcio nakĩo Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ gĩthitũ kĩrĩkũ wanatega mũndũ ũmwe ũyũ ta nyoni nakĩo ndĩrĩ wona kĩthitũ kĩritũ ta gĩa kĩroho
ndĩrona kĩritũ ta kĩa mũndũ mũgo no mĩtego yothe ĩraringithania na mĩtego ya nyoni ũrĩa nyoni itegagwo no ũrĩa nyoni ciugagĩrwo ũguo ariũ na arĩa ithe witũ arahũkai no nĩngoragwo nĩ andũ kendore message ĩyo haha na ndigũkiuga nĩ yao kana haha tuko mikononi mwa mchawi ameficha na mtoto wangu niepushe kwa maombi. Hii message girauka wimwega bishop mutumia wakwa ni anjohire na gĩthitũ mutumia wakwa ni anjohire no rĩrĩa ndĩrehokire rĩrĩa ndĩrohokire ndĩramenyire maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ waigua nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũhutia na tũkũingĩra thĩinĩ wamo. Nigetha tumenye na tutaũkwo. Hallelujah. Nĩ raini ya twendi. Rũciũ tũgathoma ũhoro wa raini ya 21. Tũigue nĩkĩ gĩgũtembũrangwo nĩ Ngai. Tũigue nĩkĩ gĩgũthengio nĩ Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ruo rwa mĩthemba yothe nĩ ũrũĩ. Mathĩna ma mĩthemba yothe nĩ ũmoĩ. Wĩra-inĩ ũyũ na nja ya wĩra-inĩ ũyũ wĩgocithie tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi tu moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie Ngai. Thayũ nĩ waku, nĩwe ũheanaga. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Twehitha guoko-inĩ gwaku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega tũgũkinyia hau mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũtikĩonane kĩroko na Ngai akũrathime. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ
ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyondo wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa moyo arokurathima. Murata wa Ngai, eno ni timu ya Kigoco ya Theophilus Church Jathaine. Tugigwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo mweri umwe wa gatano kwambiriria thinacara cia rucini kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaine. Muoroto wamo ni gucokeria Ngai witu ngatho na kuhoera andu aria arwaru. Magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Ndukanatire.